A Kenya mafans a Triza oro ũmwe na Karangũ rĩu nĩ makenete na gũtigwo magegete mũno, no nĩ thutha wa mbica yarĩkia kũrekererio thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook page-inĩ ya Wangeci wa Kariuki. Mbica ĩno nĩ ya Karangũ marĩ na mũtumia wake Triza marĩ hamwe, kuona kwa ihinda rĩa mĩeri mĩnini mĩhĩtũku matikoretwo marĩ hamwe. Wangeci wa Kariuki andĩka page-inĩ yake atĩ now they are good to go, kila mtu amejua makosa yake, familia idumu, watoto wafurahie sasa. Na nĩ ndeto yakenia mafans mũno, amwe makiuga nĩ wega Triza macokanwo na Karangũ, na arĩa angĩ makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Triza angĩcoka kũu, kuona Karo no mũtumia wa Karangũ, and these are some of their comments. The issue was the co-wife, so in case she goes back, it will start to be World War ill, especially now that our girl is empowered na sio wa kuchunga ng'ombe tena. Anyway, we pray that mental health wins. Otherwise, on this issue, separation would be ideal. Narcissists never change. They come off rage and hit you harder on a sunny day. Amen. Warudiane, waendelee mbele in Jesus' name. Na turudie mpaka harusi, we renew everything. Hapa kurudiana ni gori, since Karo is still in the picture. Onayo Wangeci korwo niwe Triza ndũngĩcoka. Kuna watu sijui wataficha uso wapi. Isipokuwa ni wa matatu ako kwa hii scene, wangerudiana na wakuwe very beautiful. Lakini Triza alisema hayuko ready kuwa co-wife ya mtu na yeye Karash hawezi divorce wa matatu. Woi, God see how they look good together. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, twendithĩrie Triza na Karangũ maũndũ mega, nawe ũta-subscribe-ĩte ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩguo ũkamenya marĩa mareyumĩria ũrĩ wa mbere matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya. Stay tuned.